Riria king'uki gia COVID-19 kiaingĩria gũkũ bũrũri-inĩ mwaka mũhĩtũku, namba nene ya Kenya nĩ morirwo nĩ mawĩra, na ũguo njĩra ya gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre yarĩ o mathundũre njĩra njerũ cia kwĩmathĩra ũboco. Na hau nĩho aingĩ mokire na njĩra njerũ cia kũhũra biacara. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma mũciĩ wa Nairobi na arĩa moĩkaine ta Silver Bridge manyitanĩire na rũhonge rwa Kenya National Archives na makĩoya ngari makĩmĩgemia na kũmĩtua rĩenderio rĩa irio na makĩambĩrĩria wĩra thutha wa kũheo marũa ma kũhũra biacara nĩ kanjũ ya Nairobi. There will be a lot of harmony when we are fighting about employment. Let it be real. For example, if there's an investor, he has already committed himself. He has used his 2 million to come up with such project. And before that project is even done that way, there are some legal papers. I can see some papers from the national government. I can see papers from the NMS. Then, which means there could be a problem somewhere. And that problem was supposed to be sorted. And that is, if we continue that way, then we are going to lose the way. No muthenya wa ira maratigirwo na kĩmako thutha wa maabitha kanjũ ĩno ya NMS gwĩkinyia rĩenderio-inĩ rĩao, marabunja na marakua indo ciothe ona thengia wa gĩkundi gĩkĩ kũheo marũa, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria nyingĩ cia gĩtũmi gĩa gĩko gĩkĩ, ta ũrĩa Charles Okumu ũrĩa nĩ abitha wa Kenya Archives aratarĩria. Kuja waka vandalize hiyo kitu, wakabeba vitu, wakatoa vitu, kila kitu ndani, na hiyo ilikuwa wakati wa mchana. Na ndio unaona hata wananchi sahii hawezi pata pale pa kupata kitu ya kukula. Watu wangesaa nunua chakula hapa. Kama hao vijana wali makaratasi ziko sawasawa, kila kitu iko sawasawa, kuna shida tu pale kidogo ambayo itatatuliwa. Na mimi nafikiri serikali kuu na serikali ya county watakaa chini na waelewane, tuone vile tunapata maendeleo. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ya county kuonia mbeũ njĩthĩ njĩra ingĩ cia kũruta wĩra handũ-inĩ ha gũthũkangia kĩrĩa marathundũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina.